Tosha. Thank you. Nĩ mũtongoria wonanĩtie kũgĩa na ũcamba mũnene rĩrĩa ekwaria na kwa ihinda rĩa mĩaka 2 ĩrĩa arũgamĩrĩire atumia kaunti-inĩ ya Kiambu cia Gathoni wa Mũcomba citiaragio na mĩhehu. Kwa mũhiano ici cia ũrĩa ũngĩmenya mũndũrũme mũkinyanĩru. Na huwa nasema hivi, my president will allow me to say it as it is. Mwanaume ni vitu tatu. Mwanaume ni kipeti, mwanaume ni sauti, na mwanaume ni kazi hiyo ingine. Na hakinya nĩ motaro ma maũndũ matiganĩte, Gathoni ndekwaga kũheana meciria make, na mũhiano nĩ rĩandĩkithia rĩake rĩa arũme kũhikia atumia makĩria ma ũmwe. Ici agaciheana na ũmĩrĩru mũnene ategwĩtigĩra ũrugarĩ ũrĩa ũngĩrũmĩrĩra. Okorwo wĩna ũhoti wa kũgĩa famĩlĩ 2-3 thiĩ na mbere nĩgetha tũkĩihũrĩrie ithenya rĩrĩ. Gathoni anaheana ũrĩa ambunge mahakagwo na ciringi 10,000 marĩ nyũmba-inĩ cia gwĩteithia thĩinĩ wa cikaro cia bunge. Na to ũguo tu, amu ona atarĩ ararĩa mwĩhĩtwo wa gũtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kiambu mwaka wa 2017, nĩ areganĩte na rĩandĩkithia rĩa kũrenga mĩcara ya ambunge. Niliona vile ulisukumwa, uendelee kusukumwa mpaka mũtongoria o wothe angĩranga raini cia Gathoni na njĩra ĩrĩa tarĩ njega nĩ akundagio dawa. Na mũnini wa president William Ruto anaheo yake thutha wa gũkorwo agĩthiĩ kaunti-inĩ ĩno atamenyithĩtie miji. Wanakuja huku hawapigii county commissioner simu, hawapigii PS simu, hata wameshapa miji eno original haiwezi itwa. Nake gavana Ferdinand Waititu akaga gũkinyithio thĩ nĩ Gathoni hoka nĩ gũkinyanĩria ũthii wa na mbere Kiambu. Nawe baba yao nĩ ngwĩraga maũndũ ũkangararia ũgacoka ũgekora thĩna-inĩ. Na ona ambungeru nake mangĩkuruhana nake nĩ macamithagio dawa. No angĩhĩtia na kana ogomore mĩario. Hata mimi leo nataka kuomba msamaha. Sitakuita Kimondo tena. Kĩũria nĩ kana Gathoni aneĩta kamũcemanio ga gwĩciria mbica ĩrĩa yaya gũkorwo meciria-inĩ ma mũingĩ ũrĩa wamũthurire mangĩringithania mĩario yake ĩtiganĩte, na kana hihi mĩario ĩno nĩ ĩrĩ mũrĩa kĩũteti. YouTube Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.